Matongoretio ni mũmbunge wa Kirinyaga ya Gatagati John Wambũgũ, Kabinga wa Cira wa Mwea na Gĩchimũ Gĩthĩnji wa Gĩchũgũ. Ambunge aya nĩ mamenereirie ũtongoria wa gavana Waigũrũ, makiuga nĩ aremetwo nĩ kũgĩa na gĩikaro kĩa hamwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũhauka kwa motungata ngũrani ma ũrigiti, kuona aruti a wĩra rũhonge-inĩ rũrũ makoretwo magĩtabania mĩgomo. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Kirinyaga ya Gatagati John Wambũgũ augĩte Waigũrũ abatie gũtiga wĩra, kuona tabarĩra nyingĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ irũgamĩte, na gũkĩrĩ ũguo Wambũgũ akoria Waigũrũ gũtiga wĩra, na kwaga ũguo nĩ mekũhũthĩra mĩtaratara ĩngĩ ya watho kũmũtigithia wĩra. Muda amechoka. Kwa hivyo tafadhali watu wa Kirinyaga kaunti, kama gavana ameshindwa na kazi, vile naonelea kama amezindwa na kazi, aambie watu. Ambunge aya maugĩte thengia wa gũkorwo magĩtia gĩikaro kĩa hamwe kĩa atongoria athure kaunti-inĩ ĩno nĩguo gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire kaunti ya Kirinyaga, Waigũrũ akoretwo agĩkĩra mĩhĩnga. Hii ni kitu kidogo sana. Kwa nini inaonekana ni kama gavana wetu ana ule utu? Is not content na mambo na shida yetu ya hospitali yetu. What is more important in the human life more than health? Kwa nini tunachukua mambo kiholela hivi? Nake mũmbunge wa Mwea Kabinga wa Cira augĩte ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũrigitani rũbatie gũcokio kũrĩ thirikari nene, kuona mĩgomo ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ mandagĩtarĩ na manathi kaunti-inĩ ngũrani nĩ kĩonereria atĩ thirikari cia kaunti nĩ iremetwo nĩ ũrũgamĩrĩri ũyũ, na ũrĩa nĩ ũmwe wa itugĩ inya iria mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta erĩire a Kenya agĩthurwo ikereka rĩake rĩa kerĩ. Ni capacity gani ambao wako nayo ya kuengage those people ndio waweze kusikizana na kumaliza huo mgomo. Bishop atuite, wakiwa na kiraji wengine washikane, mabishop wa Kirinyaga watengeneze siku moja, waite sisi, waite professionals wetu. Tuko na professionals ambao wako katika nchi hii na wako na nguvu ya kutosha kusaidia governor kama yeye ameshindwa na kazi. Sababu ile tunaona ni kwamba watu wanakaa pande hiyo wanajipiga kifua. Riu ambunge aya nĩ morĩtie Waigũrũ kũrora na ritho rĩa tha mĩtangĩko ĩrĩa aikari a Kirinyaga maragerera na gũtigĩrĩra matirathiĩ gwetha motungata ma ũrigiti kaunti-inĩ ingĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Ngure wa Kang'ara.